Jesu Kristo, thengio ni gutuhe kahinda kaka ga kuigwa kiugo giaku githeru gitwaririe o mundu wothe wi haha makirio gituririkania ati mwaka uyu utwitite guikara ta Kristo ona kugayanaga Kristo ucio. Kiugo giaku kiroke gia handu ngoro-ini citu ni undu wa Jesu mwathani na muhonokia witu. Tuikare thi Thaburi 119 kamuhari ga kenda gakoria atiri mundu mwanake ri ni atia angituma mithiire yake ituike mitheru, ni atiri ni kumenyagirira kuringana na uria ugite. Mwathani arogocwo. Umuthi ni tukwenda gu congratulate kirathi kiria kia graduate thiini wa ndaigwa Martin ameta guthoma kirikaniro na kurumiriria. Ritwa consistent ni kurumiriria, guthoma kirikaniro na kurumiriria. Koguo ti umuthi tu, ni miturire yao yothe igutuika arutwo a kiugo kia Ngai. Na umuthi turathio na mbere na guthathaura mworoto uria Ngai atuhete ta parish ya Karatina ati guturira Kristo na guthie na mbere na kumugayana kana living for Christ and sharing Christ. Na umuthi sabthimu itu iria tuhetwo thiini wa parish iraturirikania uhoro wa guikara na uthingu, uhoro wa guikara na uthingu. Na ni twathomerwo mathoma maitu mothe meri marumanirire. Kiugo kiria gikubatie gututongoria ni kuma Thaburi 119 niyo ndathoma, na kiuria kiria kiroria ni atiriri mundu ri na korio ari mwanake ri ni atia angituma mithiire yake ituike mitheru. Na kiuria kiu ona korwo mwandiki wa Thaburi araria ta rauga uhoro wa mundu munini mwanake, ni kiuria mukristiano wothe eyuragia o muthenya. Na angikorwo wi mukristiano na ndwiyuragia kiuria giki ndugathie utahonokete umuthi, tondu mundu wothe muhonoku riria ahonokire ni aheirwo ruri, na ruri ni Roho Mutheru uria uturaga thiini witu. Ndimwiraga kaingi ati ndurabatara mundu gukuhuhiriria ati nigetha wamukire ki Roho Mutheru. Roho Mutheru ni Ngai we mwene, na riria wetikira kana riria wahonokio ni Jesu Kristo aturaga thiini waku, arutaga wira wa gugutheria nigetha uhanane na Kristo muthiaini. Githungu kiugaga the work of sanctification. Na wira wa gutuo mutheru ni wa Roho wa Ngai uria uturaga thiini witu igana kwa igana, na ni wira waku we igana kwa igana. Na koguo ni tukoragwo na wigiririki ta Kristiano wa kwiyuria atiriri na kwiriragiria na kunyotera guikara na uthingu. Na kaingi ni twikoraga tukiyuria atiriri ingihota atia, tondu tuhana muini wa karwimbo karia kainagwo tene ati njakaga nyumba mwathani yakinya gatagati gaka atia, njakaga kanyumba ga uthingu mwathani ndakinya gatagati kiwiruge kamomora, njakaga mwathani kanyumba gakinya gatagati kimwiri giki gikamomora, marakara makamomora. Ithi tiguo rimwe tugekoraga ati mithiire yakwa ri ihana njira ina tucira tuingi muno, ati muthiire wa mukristiano ubati gukorwo ri bara nungaru, bara itari na githioro, bara itaraingirwo mwena wa urio kana wa umotho. No kaingi twikoraga mahuti-ini kana nini, we ndwikoraga mahuti-ini rimwe uri rugendo-ini, no ugekora githaka-ini ndio bara. Na tondu mwathani ni wa matha maingi agakugucia agagucokia ki agucokia bara-ini yake. No ni araturirikania atiriri ithue tondu ni gukura turakura thiini wa mwathani tutibati gukorwo ta kana karia hindi ciothe no kinya kanyitwo njira guoko gacokio njira-ini. Nikio mwandiki wa Thaburi arauga atiriri mithiire yakwa ri ingimitua mirungaru atia, mithiire yakwa ri ingimitua mirungaru atia. Ciana cia Israeli thiini wa ibuku riu ria gucokerithia maathani mari rugendo-ini rwao ni mararirio makerwo atiriri ciugo ici ciakwa citikanaume tunua-ini twanyu. Ciana ciugo ici ciakwa muciandike ngoro-ini cianyu. Ona Paulo akiandikira Timotheo akamwira atiriri maundu maria warutirwo ri reke uture umanyitete, tondu hau mbere ni araria uhoro wa andu aria aganu. Ithe tutikuria giathi oro riu
Muishi wa banirio na Jesu niakeni rione thakameo ona nie ndathu yahota. Koguo nawe ohana muishi ucio na ndinagita mundu muishi titiguo tondu ona ithu umuthe no ukorwo ati kunyitwo kinyitetwo kiya bebe ciene kana mboco ciene no hatire mundu haha utari no cuke. Ungiuga nduri mwehia uri wa maheni no gatuaga Ngai wake Ngai kinya muthenya wa giathi na nikio kinya tutana ria giathi tukwira andu atiriri twambe tuoe kahinda twithuthuria ki thina witu twithuthuragia second igiri gwithuthuria ku twarikia kuria giathi gugathira o ta mucamo wa ndibei rurimi-ini rwaku. Ngai arotuteithia kiuria giki tureyuria na onakorwo mwandiki wa thaburi aroria mwanake ni twaigua mwanake ungi uretwo Timotheo agitaririo no ungicoka ithoma-ini ritu ria mbere ri arauga atiriri we Israeli ni andu aria mendete Ngai, ni muthuri ni mutumia ni muiretu ni mwanake ni mutungatiri ni muthuri wa kanitha ni eroda ni dikoni ni ngirodi ni PCMF ni ithuothe aria tutuikite a mwathani kuhitukira gwitwo tondu Israeli matuike Israeli ti tondu nio methurite no ni Ngai wa mathurite tiwe weitire ni mwathani wa gwitire akiruta muru wake wa mumwe Jesu Kristo agicoka akiororohia ngoro yaku ikigia na gwitikia agiguciara thiini wa mwathani. Hari kimundu kiriga kuria nyina atika niki apply te guciarwo mundu no ria nyina oguo niki akiaririe urue no uhoro wa mari gutire mundu wa apply te gwika atia ni gwikora tweskorire kuria twaciarirwo ona guko kwa mwathani ti ithue twethire mwathani ni mwathani watwethire agituciara thiini wa Kristo. Bwana asifiwe. Na twagiciarwo tugataririo toguo Israeli marataririo ati njira ino ri nigetha tuikare na uthingu ri nigetha tuture ta Kristo ri tuturire Kristo ri that we may live for Christ tukerwa atiriri no kinya mithiire itu ituike mitheru. Kuhanana guturira Kristo ni kuhanana na Kristo. Thiini wa Ebrania rauga atiriri ati we wathenire nigetha atuike muthingu tondu twina mwathani wathenire nigetha atuike muthingu ona ithue no tuthine nigetha tutuike athingu. He suffered that he may be holy. So is our calling as a church to walk in righteousness, and yet it is our greatest struggle to walk in righteousness. Twahanire oguo iria twikiraga Sunday ciitagwo Sunday. We wear the best character on Sunday. When we sit, when we stand in the pulpit, when we sit in these chairs, when we are having communion, we are the best character. And so when the minister is saying haha ate tugie no thingure orathi ni takire muihia ni no tugitikira. We all need the Lord. We all need the Lord. We all need the Lord. Deshiragia netonini ateta todoragia atitwa to twajerekeria mwaki tondu ithuĩ nĩ twa classifyire mehia. Rĩhia rĩrĩa inene mũno nĩ gũtharia. Rĩhia rĩrĩa inene mũno nĩ kũnyua njohi. Rĩhia rĩrĩa inene mũno nĩ rĩu ũroiga. Kũmenana rĩ na gũcambania rĩ na kũrumana rĩ na rũitho rĩ tũu nĩ tũndũ ithe tiguo tũtuaga. No mũini wa rwĩmbo agatũririkania githĩ ti tuo tũtũ twanjerekeria kĩ na andũ agatoreki nĩ mainĩte tene makoiga hakuna dhambi ndogo mbele za Bwana, dhambi zote ni sawa.
Ndidathie Gatoreki. Dhambi zote, hakuna dhambi. Riu no guthie na njira ya Mwathani guku Ngai. Ni anake, ni iretu, ni athuri kana ni atumia, ni ciana. Tamenya tureyuria kiuria kiu. Tungithiira njira iyo atia? Njira ino twaigirwo njira njega, njira ya matu-ini, njira ya uhonokio, njira thake twerekagĩria mwaki muoyo-ini. Njira iria ya muoyo ri tukumigera atia? Na o muthenya tuthiaga tugekora ni tucokire na thutha. Ithuĩ ona tutihana Joshua uria weragwo ndakarore mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo. Ithuĩ ni kuhunduka tuhundukite biũ tucokete na kuria twarutirwo. Ngai agatuiguĩra tha. Ngai agatuiguĩra tha, agatwarĩria ta ũrĩa arĩirie Aisiraeli atene, akamera Jehova nowe wiki. Ciugo ici ciakwa ciandĩkei na nĩ mũgũtũũra muoyo. Bũrũri ũrĩa ndĩmwĩrĩire nĩ mũkũũtonya. Ithuĩ tũtithiaga bũrũri wa Kaanani ĩrĩa yathiagwo na Isiraeli ya gũkũ thĩ, tũthiaga Kaanani ya matu-inĩ. Na akorwo nĩ tũkwenda kũmĩtonya, nĩ tũrerwo wega haha atĩrĩrĩ, ũhoro wa Mwathani rĩ, rekei tũmenyagĩrĩre kũringana na ũrĩa Ngai augĩte. Paulo akara Timotheo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na andũ aingĩ matiganĩte na njĩra cia Ngai, no we menyagĩrĩra maandĩko marĩa warutirwo kuma ũrĩ o mũnini, na ti maandĩko mangĩ, nĩ maandĩko ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩrĩa gĩkũrũ na kĩrĩa kĩerũ. Ti matũhũhũ ma mũndũ ũrĩa ũrokire ira aramwĩra nĩ mũnabii, ti mũndũ ũrĩa ũrokire areta mũtungatĩri kana mũndũ ũcio ũngĩ. Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa ikũrũ, the Old Testament and the New Testament. This, my friends, this will help us to walk in righteousness. Tondu twehoka mundu onake no mutumumu. Nyendete kanitha witu wa Presbyterian muno. Tondu he kindu to believe gitagwo priesthood of all believers. Ate ithuothe turi athĩnjĩri Ngai. Ngenagio nĩ kanitha witu atĩ rĩrĩa tũkĩte haha mbere, njigua andũ amwe makiuga atĩ gĩkĩ nĩ kĩgongona. Kĩgongona kĩa PCA nĩ kuma mũrango ũrĩa waingĩra. Na ithuothe tũrĩ athĩnjĩri Ngai, tũkaga kũmũrutĩra igongona, the sacrifice of worship. That is why one of us is ordained agetwo a minister. Agetagwo mũtungatĩri thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩkũ? No nĩ ũmwe hamwe na ithuĩ. He is one among equals. And so as priests of the Lord, we keep struggling and asking, tũkũruta igongona rĩrĩa itheru atĩa? Muthenya wa kiumia, muthenya wa mande, kĩroko hwaĩ-inĩ, rũciũ noke. How? Mwathani agatwĩra a very simple answer, nĩ kũmenyagĩrĩra atĩ no kinya twĩrutĩre. It is our responsibility. Ndĩmwĩrire nĩ responsibility 100% ya Roho Mũtheru na responsibility yaku 100%. Kwĩmenyerera, kũmenyagĩrĩra wega wa Ngai, kwĩgitĩra. Ndũkũigĩte mũtungatĩri ugire atĩ ithuothe nĩ tũgũa, koguo nani reke ngwe. No, kĩgwe biũ. Tũroiga ũguo nĩgetha tũgerie gwĩka atĩa? Kũrũgama. Tũhote kũrũgama wega. Ngai andeithie ndũgame. Ngai agũteithie ũrũgame. Ngai atũteithie as a congregation. Tũhote gwĩka atĩa? Kũrũgama. Na nĩ kũmenyagĩrĩra kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Ũmũthĩ nĩ tuonererio a perfect example by the consistent Bible readers. But the call is not for them. The call is for all of us to be consistent Bible readers. Tuthomage kiugo kĩa Ngai. Tondu gĩkĩ, ona ũngĩthoma na hau kĩanda ithoma ritũ thĩinĩ wa thaburia ya 119. Marerwo ũrĩa Isiraeli marerwo kũrĩa thĩinĩ wa Deuteronomy. Ati ũhoro ũyũ wothe rĩ, tũũhithe ngoro-inĩ citũ, nĩgetha nĩ ngorongoretie na ngoro yakwa yothe. We make it practical. Ngoro citũ cinyotagĩre o ta thwariga ũrĩa nyotagĩra ithima cia maĩ. Ngoro citũ cinyotagĩre gũthoma kiugo kĩa Ngai. To mũthenya ũrĩa ũrathoma ithoma, to mũthenya ũrĩa kũrathomwo kiugo kĩa Ngai. Become a student of the word of God, because this word of God will help you to navigate through the journey of faith. Through the journey of faith. Na tondu tũrĩ na arutani aingĩ a mathara marahenia andũ na makamahĩtithia,
You become a student of the word of God, ndukahĩtithio nĩ njĩra. Tondũ ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩauga atĩrĩrĩ, atĩ kiugo gĩkĩ Timothy wathomire rĩ, nĩ mĩhũmũ ya Ngai. Nĩ mĩhũmũ yao ya Ngai. Nĩ Ngai we mwene oraria. No ũhunjĩrio nĩ mũndũ, ĩno nĩ mĩhũmũ yakwa. No hĩndĩ ĩrĩa wathoma kiugo gĩkĩ, nĩ mĩhũmũ ya Ngai we mwene araria. I implore you, I beg you, nigetha tũhote gũtoria na gũcokia kĩũria kĩu, Mwathani arotũtua arutwo a kiugo gĩake. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ gũtũhe buku yaku theru, nigetha ĩtuĩke kĩrori, nigetha ĩtũtongoragie, nigetha ĩtũteithie gũthinga o ta ũrĩa rwĩmbo rugaga. Merirĩria maitũ nĩ gũthinga, merirĩria maitũ nĩ kũhananio na Jesũ, merirĩria maitũ nĩ gũthiaga na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire. But every day and every time we find ourselves turning away from the path of righteousness. And yet, that is the greatest desire of every believer. That is the greatest desire of this congregation. To walk in a life that is worthy to magnify your holy name. Help us to study the word of God. Kana nĩ kũingĩra thĩinĩ wa ikundi cia Bible study, kũrĩa mĩciĩ gwitũ, district-inĩ, kana nĩ kũingĩra gĩkundi gĩa consistent Bible reading, kana nĩ kũingĩra gĩkundi-inĩ ta gĩa TE, ona gwĩthomagĩra mũndũ arĩ wiki, thimũ-inĩ citũ, mabuku-inĩ maya ũtũhete na ũgatũrathima namo, na twathoma kiugo gĩaku Ngai rĩ, reke gĩtuĩke tawa njĩra-inĩ itũ, nigetha tũtikanahĩtie njĩra, reke gĩtũmũrĩkĩre, magũrũ maitũ matikanaume njĩra-inĩ yaku. Tũmũrĩkĩre Mwathani twakũhoya. Tũteithie na kiugo gĩaku. Twaneteithia, twanageria gwĩteithia na ũndũ wa gũtigana na arata amwe, kwĩnyitithania na arĩa angĩ, twanageria gũtigana ũndũ wa kũheana indo citũ, twanageria ona gũtungata, and yet we have failed. But thank you that this afternoon your word has reminded us that your word is a lamp to our feet and a light to our path. Help us to always read your word. Give us consistency. Give us commitment. Take away laziness. Take away disruptions. No tũteithie gũthoma kiugo gĩkĩ gĩaku, na twagĩthoma tondũ nĩ ũtũhete Roho waku Mũtheru agatũteithia gũtaũra. Nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani na Mũhonokia witũ. Kiunĩkio gĩa